aikari kuma kũndũ gũtiganĩte marakũngũĩra mwaka mwerũ na njĩra itiganĩte, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia aikari mahũthĩrĩte mweke wa thigũkũ ya tarĩki 1 gũcokania ndundu nĩguo kwarĩra mĩtaratara na maũndũ marĩa makũmarigĩrĩria gũkanĩrĩra o ta mũtugo. Mambararĩtie bendera hamwe na tũtambaya twa rangi mwerũ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuonania nĩ meharĩirie gũtwarithia na mbere mwaka ũyũ gũtarĩ njũkanĩrĩro. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ ma thayũ na kwĩra ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri na cia Laikipia inyitane nigetha maendeleo moneke na ihenya. Imeshafuka sana kwa sababu bande yetu bande ile juu ya tunakorogana walimaji na wale washungaji wote tulikuwa tunakorogana tuna vitu kidogo kidogo, lakini tumeamua sisi tukua Wazamburu, tulikuwa sasa tumesema hii mwaka ikianza tunaanza na amani. Maugĩte kaunti ĩno ya Laikipia ĩkoretwo ĩtarũkangĩirwo nĩ ngahĩha cia mahinda kwa mahinda, makiuga ndeto ĩno nĩ icũngĩrĩirie andũ aingĩ kũrika irima-inĩ rĩa ũkĩa mũnene. Mwaka ũcio ũrathirire Gĩthĩga nĩ gũkoretwo na thĩna wa mbara, ũici wa mahiũ, andũ kũragwo, atimia gũteng'erio na gwĩkwo maũndũ matarĩ mega. Kĩhinya maũndũ macio nĩmo tũrauga mathire na mathire biũ na mathire kaimana. Maugĩte nĩ makũnyitana na honge ciothe cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra thayũ, ũrũmwe na wendo nĩ ciacokereria, kuona ciĩko iria ikoretwo ikihanĩka gũkũ nĩ cia magigi. Laikipia kaunti yetu kulikuwa na majambazi wengi sana ambao walikuwa nasumbua, na hivi karibuni tuliona waziri amezunguka hapa, na baada ya kuzunguka ni kama tukumetulia. Tungeweza omba serikali kupitia kwa kiongozi yetu Maina Jenga ambaye amekuwa kiongozi wa kutetea hali za wanyonge, washikane na yeye walete amani katika kaunti ya Laikipia mahali kuna vita. Nĩtũkwenda andũ mahote kũrĩma na thayũ, ciana ithome na thayũ, ayuthi maheo mawĩra na thayũ, na bũrũri ũyũ ũthiĩ mbere na thayũ. Happy New Year. Atongoria matongoretio nĩ mũteti Maina Jenga ũrĩa nowe ũtongoragia gĩkundi kĩa Amani Sasa nĩ atongorĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũrana na thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. Tunaweza kuongea na hatuwezi kusikia milio ya bunduki. Hapa ni Laikipia, pahali tunasikia bunduki kila wakati. Kwa hivyo tunashukuru amani tunayoipata sasa. Hata kama matokeo mazuri haijaonekana, tunaona sasa ni mwanzo wa mambo mengine mengi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karadi kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.